we na rucini onjoria tauni-ini ya Nyeri monganite kiharo-ini gia Kamukunji gwetha kihonia kia hathara iria matungitio ni mirurungano na kayo kamwe mbere ya honge itiganite cia ugitiri iria igwikinyitie mucemanio-ini uyu. Onjoria aya maiguithanirie ringi gutiri biacara ikahutio tauni-ini no amu ni marikitie kwibanga uria marigitagira biacara ciao. Ona aria marandamana maoka tutiri hingaga biacara citu turikoragwo ho turangiire ni tondu ni turona riu maandamano maria marekwo thaa ici ti maandamano ni uici no uthukangia wa indo. Mundu uria wakuite indo cia cieni muturi aumite na kuria gwitagwo Githumo kana Murang'a no ithue tuwi maundu maria marahanika guku acio maratuika ni mararehwo guku ri ni twakania acio mararehe andu guthukia biacara citu. No macakaite hathara iria marathie iguru ria kuhinga biacara ciao o hindi mirurungano yetio. Maandamano ma rucini marakorwo mari ma andu maronekana mena thayu gwakinyia thaa ta mugwanja uguo gukaumira andu angi aria maratuma kinya tia ngazi hiuthike. Nyiri gutihingwe ngi tugacoka kuhinga mabiacara maitu na koguo nitakuga tunyitanire hamwe na thirikari ni tukuhota kurungiriria andu acio maroka gutuhura. Na ona gutuika gutire kurage utheri wa nia maraingirira mirurungano na gutabania ngero ici aciari ni mathingatitwo guthurima mithiere ya ciana ciao. Muimire riria mona mwana ni okana kindu magakania mwana ucio uhoro wa kuiya tondu kuiya kuuri umuthi agukua cia kuwa rucia gakua cia mucii wao. Ngwataniro ya ahuri biacara bururi-ini KNCCI iria thaganitie mucemanio uyu na kuri uguo ni thingatite onjoria ya kunyitanira na honge cia ugitiri riri maratwarithia na mbere mihango iyo. Andu-ini ha Inooro TV kuma kiharo-ini gia Kamukunji tauni-ini ya Nyeri, njita Kamau wa Mwangi.